Mĩeri na thutha wa ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ngukumio bũrũri-inĩ ELIUD WABUKALA kũhurũka wĩra thutha wa itĩna rĩake kũinĩkĩrĩra. Kamĩtĩ ĩno rĩu nĩ ĩgĩte na mũikarĩri gĩtĩ mwerũ thutha wa ũrĩa warĩ mũthikabu wa kanitha wa CITAM David Ong'inde kwĩhĩtithio ũmũthĩ. Without fear, favor, bias. Ong'inde yũkĩtie gĩturwa gĩkĩ o rĩrĩ ciĩko cia ngukumio na ũhũthĩri mũũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ikoretwo ciongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ, kũrĩa eranĩire kũnyitanĩra na honge ingĩ cia kũhũrana na ciĩko ta ici nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maihukia kaimana bũrũri-inĩ. Corruption is our worst enemy in this country. It is deep-rooted, it is widespread, it flies high to the heavens and continues to adversely impact every sector of our public life, and especially the most vulnerable people in our society. There is no doubt that this is the one thing that we must work at taming, if not eradicating. Under the National Council on the Administration of Justice, NCAJ, the judiciary and other actors in the justice chain will work with you because we are committed to working closely and supporting the EACC to deliver on the mandate. I believe that together we can make a difference in transforming our country for the better. Ong'inde ũrĩa nĩ mũthikabu yũkĩtie gĩturwa gĩkĩ kuma kũrĩ mũthikabu ũngĩ ũrĩa warĩ mũnene wa kanitha wa EACC ELIUD WABUKALA nĩ atarĩirie hinya ũrĩa ũmenyo wake ta mũthikabu ũkũmũhe harĩ kũhũrana na ciĩko cia ngukumio bũrũri-inĩ na iria augĩte cingĩrĩte nginya nyũmba-inĩ cia kĩndini ũndũ ũrĩa ahĩtĩte kũng'ethanĩra naguo. So we must deal with corruption and any unethical behavior in the same way for everybody. Those people actually who present themselves as religious leaders, according to the scripture that I read, they should even be judged more harshly because they're supposed to be examples to society. As you know, be guided by the values and principles that are in the Constitution, especially the values of transparency, accountability, impartiality, and integrity in all the things that you do. Kĩũria kĩgiĩ kweherio gwa kĩhĩri kĩa macira ma ngukumio marĩa maragũmĩire amwe arĩa marĩ maabitha nene thirikari-inĩ onakĩo nĩ kĩgũmĩire Bishop Ong'inde, kũrĩa ehĩtĩte gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ ndũrĩ hanĩkaga rungu rwake ta ũrĩa akoretwo arĩ mũtugo. Once we get into office and we analyze what the situation is, then we can be able to say which direction we should go. Just to answer you on that, those cases are not from EACC, so we have no obligation to answer that question. I urge you, our Bishop, to also foster a culture of collaboration and cooperation with other stakeholders because this war cannot be won by one institution alone. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ ũrĩa warĩ minista wa ũkui bũrũri-inĩ Michael Kamau ehereirio cira wake wa ngukumio ya ciringi mirioni 33 thutha wa wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kuuga gũtirĩ na ũira mũiganu wa gũthitanga Kamau. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũhũra wa Gunya.